Thibitari ya Mweiga nĩ njake igakĩka na aruti a wĩra makaiga ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ hamwe na ũheani wa motungata mangĩ. Thibitari ĩno ĩrĩ na ngari ya gũteng'eria arwaru thibitari. Macuka ma marĩrĩ ma arwaru mathambĩtio na marĩrĩ makaro wega gwetereirwo tu mũndũ ũngĩũka gũkũ gũcaria motungata ma urigitani. No ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru no atumia 10 tu mahereirwo ciana thibitari-inĩ ũyũ. Ũguo nĩ kuuga kũrĩ na mĩthenya ta 20 ndagĩtarĩ a gũkũ na aruti angĩ a wĩra marokire wabici ciao o mũthenya no matitũngane na mũrwaru ona ũmwe wa kũrigita. Kĩrĩa ndĩendire gũka gũkũ thĩinĩ wa thibitari ĩno ya Health Center tondũ nĩyo ĩ hakuhĩ nani na no nyende kũmĩkũria tondũ ĩrĩ itũra ritũ. Ndingĩmoria magĩte gũkũria thibitari yao nĩgetha ĩtuĩke ya gũkũra tondũ nĩyo ĩ hakuhĩ nao. Maternity ĩno itũ nĩ ĩkoretwo ĩ theru na nĩ tũkoretwo na delivery ta 10 o mweri. The maximum ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ atumia 15. Handũ ha aikari a Mweiga gũcaria motungata ma urigitani gũkũ kũroneka othe momokaga magacemania thibitari-inĩ nene ya Nyeri kũrĩa makoraga mũhatĩkano wa arwaru matigĩte thibitari ĩrĩ na arigitani athomu marĩ na ũmenyeri wa wĩra na thibitari ĩrĩ na macini cia kĩrĩu cia urigitani. Tũgakiuria atĩ atumia moke magĩre ciana gũkũ tondũ kwĩna services ciothe, twĩna delivery room njega ĩna indo ciothe, twĩna incubator, twĩna heater na twĩna nginya oxygen koguo na mwana angĩkorwo aciarĩtwo atakũrĩra, twĩna indo ciothe cia kũresuscitate. MCA wa Mweiga arathaitha aikari metĩkĩre gũkũria thibitari ya Mweiga na njĩra ya gũthiĩ kũrigitĩrwo kuo, akĩũria mũingĩ gwĩkinya thibitari-inĩ ũcio handũ-inĩ ha gũthiĩ kũhihinyana thibitari-inĩ nene ya Nyeri. Na in fact nĩ twĩna nurses na ambulance no nĩ ũkoraga andũ aingĩ marathiĩ Nyeri gũthiĩ gũkoma andũ erĩ kana atatũ. Ko niĩ nĩ ngũria andũ a Ken West particular nginya andũ a Mweiga angĩkorwo nĩ wenda kũgĩa kana twagũthaitha twakũria ũke haha tondũ maternity nĩ free na maũndũ mothe nĩ free. Na hamwe na motungata mangĩ mara thibitari ĩno ĩkoragwo ĩharĩrĩirie kũheana nĩ ũbangi wa ũciari, kliniki cia atumia aritũ na cia ciana, urigiti wa mũrimũ wa TB, wendia na ũheani wa ndawa, ũthecani wa cindano kũrĩ arwaru, kuoha ironda, gũthimĩrwo mĩrimũ na mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.